kanyama ka ngũrũwe gakoragwo kena cama mũno na wĩra ũrĩa gakoragwo karutĩirwo nĩgetha goke thĩinĩ wa kana kaigĩrĩrwo igũrũ wa metha rĩ tamenya nĩ wĩra mũingĩ mũno na nĩkĩo twĩ haha tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ ũrĩithia wa ngũrũwe na ngũrũwe iria ciaha mbere yakwa ma nĩ theru ici ona ndigairie o hanini ngwĩre atĩrĩrĩ ũnengere gacikoi ona niĩ nũme nĩguo rĩu rĩ ici tũkwambĩrĩria haha ndĩrenda kwamba kũmenya ici tariũ ici cia haha mbere rĩ ici nĩcio twĩtaga baconers kana nĩ ici rĩu nĩ ikĩrĩte the bacon ici tire irakinya wega baconers yes nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ina mĩeri ĩna ciĩna mĩeri ĩna na nĩgetha mũtware kũrĩa gwa Farmers Choice rĩ ngũrũwe ĩgũkorwo mũikarĩte na gwa kahinda kaigana atĩa mũno imwe nĩ iguthũkaga to ngĩrora ta ĩno nĩ nene ĩno nĩ nene rĩu na nĩ cia mũciaro koguo kuma mĩeri 6 kinya hau mĩeri 7 na nuthu ikoragwo igĩthiĩ Farmers nĩkĩ mwacagũrire gwaka mwakĩre ũyũ wa mũthemba ũyũ twacagũrire gwaka mĩharatĩ nĩgetha ciothe ikaiganĩra hau na ikarĩagĩra hau o irio ciaitwo ciothe ikahota kũrĩra hau tũtirĩ na irio ngũrani no cia twana tũrĩaga starter no ici irio citũ tũgũraga raw materials tugatukania hihi ta tũtarĩrie rĩciria rĩanyu rĩrĩ rĩa gũ-formulate kana gwĩthondekera irio rĩaumanire nakĩ nĩ kuona tuonire cia nduka-inĩ ina goro mũno ngũrũwe ndĩratigia kĩndũ kĩngĩgũteithia tũkĩopti tũtige kũgũraga cia nduka kana kũgĩraga Farmers Choice tũkĩambĩrĩria gwĩthondekera citũ maĩ manyu ndĩrona mũrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo nipples ta tũtarĩrie nocio mwambĩrĩirie nacio kana hihi kabere mwakoretwo mũkĩhe na njĩra ĩrĩkũ tũkĩambĩrĩria tũtiarĩ na nipples twacokire gwĩkĩra baadaye na nĩ iteithagia tondũ maĩ makoragwo meho throughout ngũrũwe ya nyota ithiaga hau ikanyua inyuĩ nĩ mũkoragwo na stages cia ngũrũwe kuma ge kanini gũthiĩ ũguo manyina matua gũciara maticiaraga mothe hamwe ĩno yaciara mweri ũyũ ĩyo ĩngĩ ĩgaciara mweri ũyũ tũkona within a month kana 2 months nĩ tũrendia ngũrũwe hihi mwanakorwo na mĩrimũ ya ngũrũwe ta rĩu ndĩ kũrĩ swine flu kana mũrimũ ũngĩ o wothe na hihi mwarũire naguo atĩa twanaigua swine flu no ithuĩ tũtirĩ ndũrĩ woka gũkũ gwitũ mũrimũ wokĩte gũkũ gwitũ no wa foot and mouth nĩguo onaguo no ũnyitaga ngũrũwe mũkũrũa nayo atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrũwe citũ nĩ ciakuire mũno no mũno ciakuire iria itawinĩtwo nĩ tondũ manyina marwara nacio cionga manyina ikĩnyitwo nĩ foot and mouth icio nĩcio ciakuire ngũrũwe nyingĩ kuma hau nĩ twarũire na foot and mouth tondũ wambĩrĩirie mbũri ũgĩũka ng'ombe ũgĩũka ngũrũwe rĩu nĩ tũmĩkaga sure nĩ ciathecwo ũtarĩ ũrakinya mũgũnda gwitũ hihi nĩ mũkoragwo na veterinary kana ndagĩtarĩ wa gũka kũmũrorera ngũrũwe rĩrĩa cianyitwo nĩ mĩrimũ ithuĩ tũtikoragwo na veterinary tondũ nĩ ngugĩte o hau kabere mũthuri wakwa nĩ akoretwo na ngũrũwe ihinda inene koguo nĩoĩ mĩrimũ yacio nĩoĩ ũrĩa gũcithondeka rĩu tũtikoragwo na veterinary nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa maratwĩrorera hihi no marigwo atĩrĩrĩ mũkĩendagĩria o Farmers Choice kana ona arĩa arĩmi aya angĩ arĩa mangĩenda ngũrũwe nĩ mũkoragwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩgetha mũhote kũmenderia ona mũrĩmi oka no tũmwendagĩria tondũ rĩngĩ arĩmi mũndũ endaga ĩmwe kana igĩrĩ agoka agacagũra ĩrĩa ĩkũmũteithia nĩ ũndũ wa breeding hihi nĩ mũkoragwo mwĩna separation ya kũiga tũmale tũgũikara mwena ũrĩa na tũfemale natuo tũgũikara mwena ũyũ ciothe cikaraga hamwe to karĩkia kũhakũrwo rĩu kahana kau ga kairĩtu rĩu koguo cikaraga o hamwe no hakorirwo hihi he mũrĩmi ũrenda gatume oke tũtarĩ tũrahakũrwo ambuke rĩu kau kanene hagakinyia mĩeri 4 nĩguo keheranagĩrio na icio ingĩ ngũrũwe ĩrĩaga kilo cigana cia irio o mũthenya ngũrũwe ici maita maingĩ twĩkĩraga tũkona nĩ ciarĩa nĩ ciahũna no iria kuma kilo 2 na nuthu kinya kilo 3 o mũthenya hihi inyuĩ nĩ mũigaga records cia ngũrũwe cianyu nĩ tũkoragwo na records mũno cia mothers kana boa tũkamenya rĩrĩa twagũrire na ĩcabĩte ngũrũwe cigana
hihi mwana korwo na kindu gigwitwo inbreeding? tutikoragwo na inbreeding nĩ tondũ ngũrwe tũtireraga boas, tũtireraga ndume, no ĩkorirwo hihi mũndũ nĩ ambungĩte nayo ĩgĩkinya mĩeri ĩna either separate kana mwene agĩre yehere mũgũnda-inĩ. Tũkoragwo na mboa ĩmwe tu ĩrĩa ĩcabaga mathasi citũ. Ta tũtarĩrie nĩ challenge ĩrĩkũ ũngiuga niĩ ndanakorwo nayo thĩinĩ wa ũrĩithia wakwa wa ngũrwe rĩrĩa ndambĩrĩirie na ngĩgerera njĩra nditũ mũno rĩrĩa ndakoretwo ngĩrĩithia ngũrwe ciakwa? Nĩ twakoragwo na challenges na hau mbere tũtanaka building ĩno, tondũ building ĩno nĩ ũkuona nĩ ĩgitĩtwo kinya na mabati na gũtingĩraga heho. Hĩndĩ ĩyo mbere nĩ ciarwaraga mũno pneumonia, nĩ heho na rĩngĩ nĩ kwarire mũno ikahĩa nĩ riũa, no rĩu nĩ tũhotete kũgirĩrĩria maũndũ mau. Ndigana wanacemania na mabroka thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ngũrwe? Twana encounter broker mũno kũngĩkorwo na political violence, rĩrĩa mũno rĩngĩ ithurano ukona rĩngĩ kinya nyama itira exportwo kana ira exportwo nini na arĩmi nĩ aingĩ thĩinĩ wa Kenya. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkona ngũrwe nĩ irandirĩ mũno ingĩgatwarwo farmers choice. Nĩkĩ kĩu ũngiuga nĩ kĩendekanaga gĩkorwo gĩkĩingĩ rĩrĩa mũndũ arathondeka irio ciake? Maize germ nĩ wagĩrĩirwo nĩ nyingĩ, ĩkoragwo ĩ nyingĩ gũkĩra indo ici ingĩ ciothe. Nĩguo koguo maize germ ĩ bata mũno na nĩ twĩthĩagĩra itũ kuma mbembe iria tũkũrĩtie kana okorwo tũtirĩ nayo tũkagũra. Hihi nĩ mũkoragwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra ngũrwe gũkũ ona kana gũka gũthoma? Mĩrango itũ ĩkoragwo ĩ mĩhingũre kwĩ mũrĩmi wothe ũngĩenda ngũrwe kana advice. Wa mbere tũtiendagia tũkũrwe tũnini, twendagia ngũrwe ya kuma mĩeri 5 gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩũka ũgũre ngũrwe ĩtarĩ na ihu tũgũkwenderia kuma 27 kinya 30 kũringana na ũrĩa ngũrwe igana. Wona yaheo mbegũ twakũheithĩria mbegũ gũkũ mũgũnda-inĩ ũkũgũra kuma 35. Ingiuga mũndũ ambĩrĩrie na ngũrwe itarĩ nyingĩ cia gũciara, ngũrwe ĩmwe kana 2, nĩgetha ahote gũcihe irio ciarĩkia gũciara. Tondũ ngũrwe no ĩciaraga kinya twana 16. Angĩkorwo nĩ kũrera twana 14 na ũkorwo ũragũrĩte ngũrwe nyingĩ nĩ ũkũigua ũritũ mũno nĩ ũndũ wa ciana ciaingĩha. Mwĩkaga atĩa kũ manage gĩko gĩkĩ kĩa ngũrwe? Gĩkĩ ona tũtiganagia gĩko kĩa ngũrwe, tondũ wa mbere nĩ tũtwaraga mũgũnda, wa kerĩ twĩna biogas na gĩko kwanza kĩa ngũrwe nĩ very strong. Mũndũ ndekĩraga bucket nyingĩ, ũgĩkĩra bucket ta 2 kana 3 kũringana na biogas yaku ũrĩa igana. No kona nĩ kĩrathondeka gas na ihenya mũno. Biogas ĩno twĩnayo haha nĩ nene nĩ tondũ nĩ tũhotete gwĩkĩra mariko 5 marĩa tũrugaga namo o mũthenya nĩ tondũ kinya aruti a wĩra nĩ tũmarugagĩra. Koguo na tũruga ona gasi ĩyo, nyũmba gwakwa noyo hũthagĩra, noyo ndugaga nayo. Ũkona ona gĩtiraigana kinya gĩa gũtwara mũgũnda. Gĩtũikĩrie twacoka thutha wa kahinda tarĩ kũraihu.